Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na ndagĩtarĩ kana clinical officer ũgwĩtwo Ngecwa wa Mbũi. Nĩ okaga maita maingĩ mũno na nĩ ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria ciĩgiĩ ũhoro wa thĩna wa nda. Kwĩ andũ aingĩ maranjirie kĩrũngũrĩra gĩtirĩ kĩrathira, ũhoro wa kũira ngoro gũtirĩ kũrathira, ũhoro wa kũigua nda ĩimbĩte gũtirĩ kũrathira, ũhoro wa kũmĩrwo nĩ kĩoro ndũrĩ ũrathira, na nĩkĩo tũrenda twarĩrĩrie maũndũ macio tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya nda. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndũkĩndũmĩre, namba yakwa ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Kwana atĩa mũthuri ũgwĩtwo Ngecũ? Ndĩ mwega. Ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo wega. Na no ũramathondeka? No tũramarigita kũrĩa Kayole Macimba hau noho tũrĩ. No tũrathiĩ na mbere na gũtungata na nĩ tũkenaga mũno tondũ andũ aingĩ nĩ mokaga gũtwĩra nĩ thengiũ mũno tondũ nĩ wĩra mwega mũrutaga. Reke ndĩmwĩre mwatũrutire irima rĩarĩ inene mũno. Niĩ ndigagwo kũrĩa twatũire hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ Inooro. Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra. Niĩ ona nĩ ngenaga mũno ngĩthiĩ ngĩcemania na andũ na kuma makanjĩra atĩrĩ, nĩwekire nĩ kũndehera ndagĩtarĩ, gathĩna kau nĩ gathirire. Na nona nginya nĩ kũrĩ nginya tabarĩra nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nginya ĩno ya hwaĩ-inĩ. Ona kĩmũrĩ thaa ici ũmũthĩ ĩkoragwo ĩrĩ o thutha mũthenya wa Thursday ũkoragwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. No ũhoro wa nda Ngecũ nĩ ũragia andũ aingĩ mũno. Reke tuge kũringana na na ũrĩa twĩkĩte tũrona atĩ andũ makĩria ma 80% hena kaũndũ mangĩgweta kegiĩ nda, na acio angĩ 20% no harĩa matarĩ concerned, no harĩa andũ makiugaga gũtiramakania kana makorwo hena maũndũ mangĩ menamo maramagia gũkĩra nda ĩyo. Ũguo andũ aingĩ nĩ marĩ thĩna ũcio wa nda, na twaugire nda mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ arĩ, na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria ũhoro wayo, agĩrĩirwo nĩ kũmenya ena thĩna wa nda hĩndĩ ĩrĩa wamĩigua ũmenye nĩ thĩna yanjĩrĩria kũgĩa. Ũguo o ta ũrĩa tweciragia rĩngĩ ũgakora kĩgokora ndwĩciragia ũhoro wakĩo, ndwĩciragia ũhoro wa gũtũ, ndwĩciragia hĩndĩ ĩrĩa ũrathambia kana matũ macio, ũguo nda ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmĩigua. Hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria kũmĩigua nĩ kuga nĩ kwanjĩrĩria kũgĩa Koguo hĩndĩ ĩrĩa tarĩu thĩna. Mũndũ arameria mata, tarĩu ngameria mata ũguo ngaigua mata magĩikũrũka nginya nda rĩ, hena gathĩna. Kwĩna thĩna wĩkuo, na ũngĩrora nda, na tondũ twagweta nda andũ aingĩ ona matiũĩ nda nĩ ha. Ngwĩciria tũkwambĩrĩria na hau twambe tũmenye anatomy na physiology ya nda, tũmĩ understand, tũmenye kĩga kĩna kĩrutaga wĩra ũrĩkũ na gĩkoragwo ha, nĩgetha waigua ruo handũ fulani nĩ ũkũhota kũ understand kĩu kĩraigua hau nĩ kĩ. Haya, tarĩu ndona wĩna mbica haha njega mũno ya nda. Ĩno nĩ nda, ĩno nĩguo nda citũ ciothe ihana. Na gũtirĩ nda ya mũtumia na ya mũndũrũme, ciothe nĩ ihanaine ici. Ĩno nĩ cihuanaine ici cia digestion, no ũmenye rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa nda, nda nĩ abdomen. Na abdomen ya mũthuri na ya mũtumia no ciage kũhanana tondũ hena ciĩga ciĩho thĩinĩ wa abdomen ya mũtumia harĩa tugaga lower abdomen, the pelvis area. Ona pelvis area ya mũtumia ĩ part ĩmwe ya nda kana thĩna wa abdomen. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa nda, andũ aingĩ maragia ũhoro wa gĩtathira, the stomach, harĩa irio cithiaga. Ũguo ciĩga iria ciĩ thĩinĩ wa nda nĩ nyingĩ mũno na nĩ ngũrũgama kidogo nĩgetha tũhote kũmatarĩria. Ona niĩ anga nĩ ingĩarũgama. Mũndũ arĩa irio ĩ cingĩraga thĩinĩ wa mũmero. Mũmero waingĩra ũgoka ũgakinya haha ũguo he handũ hetagwo diaphragm. Gĩkũyũ ĩtagwo rabatĩ. Diaphragm nĩ haha ũguo. This part ĩgayanĩtie gĩthũri na ĩkagayania nda. Mũmero ũcio waingĩra thĩinĩ ũgakora gĩtathira. Gĩtathira kĩ mwena waku wa left. O gĩtathira nĩyo ĩno, nĩyo ĩno rĩu ĩno. Nĩyo stomach. Na nĩyo irio cithiaga. Nĩho irio cithiaga thĩinĩ na nĩho digestion yambagĩrĩria. From there warĩa irio ciakinya haha cigatuo gĩcũrũcũrũ tondũ nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo acid, nĩ kũrĩ acid nyingĩ mũno haha, hydrochloric acid ĩteithagĩrĩria ũhoro wa gũtwekia na absorption ya kĩrĩa warĩa. Kuma hau hena kĩndũ gĩtagwo haha part yake na duodenum. Duodenum rĩ nĩ part ya mbere ya mara manini. Kumania na hau ĩgathiĩ na mbere ũguo ĩikũrũkĩte mara manini me gatagatĩ-inĩ ka nda haha gatagatĩ, then ĩgaitĩrĩra thĩinĩ wa colon, kana mara manini magaitĩrĩra thĩinĩ wa colon. Maitĩrĩra thĩinĩ wa colon nĩ kanyamũ getagwo ka appendix kaigangio, gakoragwo on your right haha kĩanda, right haha kĩanda, mwena ũyũ wa right haha. Kuma hau nĩ colon. Colon ĩkoragwo na part inya. Part ya mbere ĩtagwo ascending colon. Ya kerĩ Ascending nĩ kuga mara mambatĩte. Mambatĩte, ĩĩ, Maya nĩ marĩa mambatĩte. manene? Ĩĩ, nĩ marĩa manene, ĩtagwo colon. Mambatĩire mwena ũyũ wa right haha ũguo. Koguo ingĩturwo haha ũguo rĩ, nĩ ũkũmenya nĩ mara marĩa manene. Nĩ ngwanjia gwĩciria mara manene me hau, na hau nĩ harĩ ka appendix. Ũguo no ndĩgecirie kana ndĩcirie ũhoro wake wa mara macio manene. Macio metagwo ascending. Maya mangĩ metagwo transverse tondũ nĩ gũtuĩkia. Transverse colon. Ũguo nĩ kuma right gũthiĩ ũguo nginya left. Mahana ta maracuha hanini ũguo. Magoka Atĩrĩrĩ, nginya makoragwo hau. Thutha wa nda wa gĩtathira. Ĩĩ, makoragwo thutha wa gĩtathira. Gĩtathira nĩkĩo kĩ mbere. Ĩĩ. Haya, kuma hau that is transverse matuĩkĩte ũguo. Makinya haha ũguo magakorwo mangĩ metagwo descending. Gũikũrũka. Magaikũrũka. From there rĩu tũgoka twaingĩra thĩinĩ wa rectum. Rĩu thĩinĩ wa nda ĩno hĩndĩ andũ maria ũhoro wa gũturwo nĩ nda ĩ, kwĩna twĩga tũngĩ twĩ thĩinĩ wa nda. Ũngĩrora hau hena ini na hena nyongo. Nyongo nĩyo gallbladder na hena liver. Mwena ũyũ wa haha ũguo igũrũ wa nda hanini o rabatĩ wa wahatũka rabatĩ haha hena ngoro. Ũguo ngoro ĩtiganĩte nayo nĩ karabati gaka ũgakora ngoro kuma hau. Mwena ũyũ wa thutha wa nda haha hena spleen. Spleen wĩtagwo wei na Gĩkũyũ. Kuma haha na haha ũũ gatagatĩ-inĩ gaka haha hena kĩga kĩhuana gĩbanga gĩtagwo pancreas. Pancreas nĩ rwariũngũ. Kumani na hau he pancreas. Rĩu haha mwena ũyũ wa left haha hena higo na mwena ũyũ hena higo ĩngĩ haha na haha thutha. Ũguo nake mũtumia rĩ kuma hau hena ciĩga cia ũciari haha, hena pelvis, hena mĩkiha, hena ovaries na mĩena ũcio na kũu kĩanda. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria ũhoro wa nda yakwa nĩ ĩratura ĩ, mũndũ no akorwo agĩturwo nĩ haha mwena waku wa right. Ũngĩ no akorwo agĩturwo nĩ nda haha gatagatĩ-inĩ. Kwanja andũ aingĩ rĩ, nona rĩu haha wagweta, haha ũguo nona gĩthũri haha gĩthirĩire, haha ũguo ũkĩingĩra nda nĩgetha rĩu ũingĩre hau ũguo rĩ, atĩ ta rĩu ũkameria mata ũkaigua ma. Ta He magwa. kĩndũ kĩa hata kidogo hau ũguo, na nĩ mata ti irio, ti ona ti mata. Rĩu hau nĩ haha. Haya, nĩho haha. Yes. Mara maya mena thĩna. Nĩkĩo ũrona macoretwo ũguo ta mena kanyamũ kaimbĩte haha. Mara ma kawaida rĩ, mũbira ũyũ kana mũkiha ũyũ ĩ, ũkaga wĩingĩrĩte direct haha, ũkaingĩra thĩinĩ wa gĩtathira. No rĩu haha ĩ, part ĩno ya rũgongo ya nda rĩ, nĩ ĩkinyĩte hena kĩndũ gĩtagwo hernia, kana ĩtagwo hiatus hernia. Nĩ part ĩno ya rũgongo ĩkagiĩka, ĩkagiĩka, ĩkahingũka. Ĩgatuĩka herniated. Ĩkahingũka. Yahingũka rĩ, nda nĩ tondũ wa pressure, na nĩngũtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma hahingĩke, na nĩngũtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma nda ĩno ĩrũge na rũgongo. Nda ĩno ĩgakorwo na pressure, upward pressure, ĩkambata ĩkaingĩra haha rũgongo. Rĩu andũ marĩiguaga, ndagĩtarĩ niĩ njiguaga atĩrĩ, nĩwona haha? Njiguaga ta nda nyimbĩte haha. Ndarĩa irio rĩ? Kana wahihinya na kara rĩ, ũkaigua ruo. Ũkaigua ruo. Ona ndarĩa irio ciakwa rĩ, njiguaga ta cirũgamaga haha ũguo. Kwĩ mũndũ akauga, niĩ ndĩaga irio ciakwa na maĩ, tondũ ciũkaga haha. Tondũ wa kĩ? Nda ĩno nĩ yũkire yarũga yaingĩra mwena ũyũ wa rũgongo. Ũguo kĩrĩa warĩa irio cioka cikarũgama haha ũguo. Ũkaigua ta ũtanamĩrĩa irio. Rĩu andũ aya marĩkoragwo na tũ complication tũngĩ tũingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa irio icio citahota kũmerũka na njĩra njega ĩ, mũndũ arĩiguaga kĩndũ kĩa mbere ũrĩiguaga nĩ ũrĩiguaga kũhĩa. Tondũ menye rĩu acid nĩ yakuhĩrĩrio na ti hingĩrĩrie. Umenye haha hena, haha rũgongo ndagũtarĩria hena muscle ĩtagwo lower esophageal sphincter kana less. Wĩra wa sphincter ĩyo nĩ gate, nĩ valve ĩrĩa ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo downward movement, atĩ ndĩngĩcokia na thutha, ĩtwaraga na mbere. Nĩ ta valve keho, gaikarĩte ũũ, no gatingĩcoka na Nĩ ta rũgongo. funnel. Gaikũrũkia irio, no gatingĩcoka na rũgongo. Gatingĩambatia na rũgongo. Na nĩ hingaga. Sphincter ĩyo yahinga ĩ, kĩrĩa gĩthĩ, wamĩrĩa irio cikahinga thĩinĩ wa nda, cigacoka thĩinĩ wa gĩtathira. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agiĩka muscles icio, tuge, na kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ agiĩke kĩndũ kĩa mbere tũtarĩrie, nĩ mũtumia mũritũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, mũtumia oha nda ĩ, ĩnyihanyihagia space ya nda, ĩgatindĩka gĩtathira gĩkĩ na rũgongo. Space ĩyo ĩkanyiha, ũguo warĩa irio nda ĩgetha gwa kũ expand. Ĩgetha gwa kũ expand, ĩkagia haha. Nĩkĩo atumia aritũ makwĩra atĩ, niĩ ndagĩtarĩ ndimenyaga nĩkĩ. Niĩ kuma ndoha nda, njiguaga ngĩturwo nĩ haha, na nĩ nũngũragĩrwo. Tondũ wa kĩ? Tondũ wa space ya nda nĩ eka atĩa? Nĩ atuĩka, nĩ ahinyĩrwo. Ũndũ ũngĩ, nĩ andũ arĩa marĩaga irio nyingĩ. Kũrĩa irio makĩria, wakora mũndũ arĩa irio gĩthani gĩa kiro ta igĩrĩ ũguo, wamuona irio icio arĩa ta nganina. Nda ĩno yake ĩgathiĩ, space yake rĩ, nĩ ĩrabatara nda yake expand, nĩgetha akĩgĩe na space. Ĩngĩtua kũ expand, ĩkagia bado, muscles cirĩkũ? Muscles icio cigatuĩka weak. Ũndũ ũcio ũngĩ nao nĩ andũ arĩa mathiaga kũrĩa magĩkoma. Nĩ ũkoraga he mũndũ ũrĩaga, ona angĩ marĩaga maikarĩire ũrĩrĩ, ona ta athuri aingĩ, na athuri me mĩtugo ta ĩyo. Ĩĩ, athuri marĩaga makomete gĩtĩ-inĩ, kana akaiga areherwo irio bedroom. Ta rĩu mũthuri ainũka thaa inya cia ũtukũ agerete handũ ũguo ekĩrĩa rĩ, oka athiĩte bedroom, nake mũtumia nĩoĩ, amũbuataga na irio, akamũrehera bedroom, akĩrĩkia ona thani amĩtigaga ũrĩrĩ, agacũnga. Mathĩna macio maingĩ nĩkĩo ũrakora athuri aingĩ mararia ũhoro wa gas na ũhoro wa kũrũngũrĩrwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩa na wakoma, nda ĩno ũngĩrora ũrĩa ĩhuana, ĩhuana tarĩ J, ĩkoragwo ĩcokete mwena wa thutha ta J. Ũguo mũndũ ũngĩkoma na posture ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tugaga mũndũ agĩrĩirwo gũkoma na mwena wake wa left, nĩgetha nda ĩkome na mwena ũyũ. Ũngĩkoma na mwena ũrĩa wakomania ĩinamanĩte, ũguo acid ĩgũcoka na rũgongo, ũkagĩa na reflux kana ũkagĩa na kũrũngũrĩrwo. Ndiũĩ kana na go example njega na Koguo rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, tondũ mĩkomere nĩ tofauti rĩ. Koguo mũndũ atige kũigaga ũrĩrĩ rũthingo-inĩ, tondũ waiga ũrĩrĩ rũthingo-inĩ rĩ, Ũrĩkoma ũrĩ rũthingo. ũrĩbocagwo kũrora na mwena ũmwe. Reke ũkagarũrũka ũmũthĩ, ũkarora na kũrĩa, mũthenya ũkarora na gũkũ ũguo, no tũtigĩrĩre kaingĩ tũrakoma na mwena witũ wa left, nĩ ta rĩrĩ mũtũngi wa maĩ kana gĩbũyũ kĩa maĩ. Ũngĩkoma na mwena wa right rĩ, nĩ ta gũkoma mwena ũyũ wĩitaga maĩ rĩ, ũkome ũrorete wĩ thĩ. Ũngĩkoma na mwena wa left rĩ, nĩ ta gũkoma mwena ũyũ wa mũtũngi wa gũita maĩ wĩ igũrũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũguo ũrorete na thĩ nĩ ũgũita maĩ. The same case applies here. Atĩ ũngĩkoma ũrorete na ũkometie na kũrĩa, acid nĩ ĩgũcoka na gũkũ, ĩgũcoka na gũkũ, na kaingĩ andũ acio nĩo marũngũragĩrwo. Na ndiũĩ kana wanaigua mũndũ arauga ndagĩtarĩ, niĩ ũtukũ nĩ njiguaga ndokĩra nĩ kĩũndũ tarĩ gũitwo ngũitagwo, tarĩ kũremwo nĩ kũhihia, Tarĩ acid kĩrũngũrĩra gĩkwambataga kĩingĩ mũno, kaingĩ nĩ tondũ wa mathĩna macio ma reflux. Na reflux ĩyo ndagũtarĩria, ndauga kĩrĩa kĩngĩtũma kĩa mbere nĩ hiatus hernia ĩyo, kana gũkorwo hau nĩ hahingũkĩte ũguo, acid ĩyo ndĩrahingĩrĩrio thĩiniĩ, ĩratũma ĩkĩa. Na andũ aingĩ nĩ matendaga kũnyua antacid, na hena ũndũ ũmwe njĩraga andũ, ndayaguo no kwa acidic. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wanyua kĩndũ gĩa kũnyihanyihia acid ĩyo, hena kĩndũ ũrĩthũkia, tondũ wa rĩrĩ, tũrabatara nda yaku ĩkorwo na hydrochloric acid ĩ very conc, nĩgetha warĩa kĩndũ, wameria protein, warĩa maguta, kĩrĩa gĩothe warĩa gĩgathĩka na absorption ĩga take place. No hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩndũ, wanyua antacid, kana hĩndĩ ĩrĩa warĩa na wanyua maĩ, ũthiĩ ũka neutralize acid ĩrĩa, ũguo ndĩgũkorwo ĩ concentrated ũrĩa yagĩrĩire, ũguo ndĩkũhota kũ digest na njĩra njega. Ũguo nĩ ũiguaga andũ makiuga, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndimenyaga nĩkĩ nĩ ngoragwo na antacid thikũ nyingĩ na nyuaga omeprazole, no thikũ ici ai, ona thikũ ici ona ndawa ndĩraigua rĩu kĩrũngũrĩra no kĩragwo. Ndanyua omeprazole no ndĩrarũngũrĩrwo, ona ndanyua magetha gaciriciri, ona ndanyua gaciriciri no ndĩraigua ngĩrũngũrĩrwo, no ndĩraigua ngĩgĩa thĩna wa intolerance ya irio fulani, atĩ niĩ thaa ici, ndagĩtarĩ, ndingĩrĩa mũgate, ndingĩrĩa cirio ciothe, tondũ ndacirĩa nda yakwa ĩraikara tu ĩkirĩte, onokorwo no ndĩranyua gatawa karĩkũ, tondũ gathiaga thĩinĩ wa nda gaka neutralize acid ĩrĩa tũrabatara, hydrochloric acid ĩrĩa yagwo nĩ gũthĩa irio iria. Ũguo ũkoragwo nda yaku ĩnatuĩka neutral, rĩu ndahota gũthĩa irio na fermentation ĩga take place, tondũ Thiĩ na mbere rĩkia. Ũngĩaga kĩndũ kĩngĩikara mũno gĩtathĩĩkĩte ĩ, fermentation ĩtĩkaga place. Fermentation ĩgĩtake place, ĩrutaga indo igĩrĩ, ĩrutaga acid na ĩkaruta gas. Yaruta acid ũkarũngũrĩrwo, yaruta gas ũgakate ũkaigua nda yaku nĩ yaimba. Ũguo andũ manyite hau. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ũngĩtũma harĩa hahingũke nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ wagĩa H pylori bacteria, nayo yũkaga ĩka neutralize, ĩkaruta enzymes ĩtagwo ammonia, ĩkaruta acid tofauti, tondũ ũmenye ti acid ciothe njũru. Hydrochloric acid nĩ acid njega ĩ thĩinĩ waku, no rĩu pathogens ici cirehaga mĩrimũ ta bacteria kana fungal ciothe no ciũke na cianji kũruta Enzyme ĩrarũa na acid ĩrĩa. Ĩrahota kũrũa na acid ĩrĩa, ĩkarehe acid ĩrĩa ĩtarĩ njega. Ĩyo nĩ ũiguaga mũndũ akiuga, "Ndagĩtarĩ, njiguaga nda yakwa ĩkĩhĩa, njiguaga nda yakwa ĩihũrĩte mwaki. Niĩ ndagĩtarĩ ndimenyaga ingĩgũtarĩria atĩa, tondũ nda yakwa njiguaga kĩũndũ kĩũru mũno." Na tondũ ũguo ti acid ĩrĩa njega ĩ nyingĩ, nĩ acid njũru ĩ nyingĩ. Na ũmenye acid ĩno njega hena ũndũ ũngĩ ĩkaga, nĩ ĩteithagĩrĩria nginya kwarat sphincter ĩno twamĩta rest, twamĩta lower esophageal sphincter ĩno ya rũgongo haha, muscles ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa acid ĩno ĩ haha ĩkonku wega rĩ, nĩ ĩhotaga gũ coordinate function ya nda wega, na nĩyo ĩhotaga gũtũma message ya kuga atĩrĩ, ta hinga ngĩti ĩno ĩ, tondũ tũtienda kĩndũ kĩngĩ kĩngĩanjia kiume na rũgongo. Na ũmenye rĩu acid ĩno ĩngĩ nayo wĩnayo njũru ndĩkũhota gũtwara riboti ta ĩyo. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, ta reke tũrore nginya ũrĩa tũraikara thikũ ici. Tũrĩaga, andũ aingĩ nĩ marathiĩ kĩrabu mũno, mũndũ akarĩa kanyama, kanyama gagoka makarĩa, ningĩ agaikaranga, ningĩ after ithaa rĩmwe ningĩ akarĩa. He ũndũ nyamũ ĩyo ĩngĩhinga ĩtige kuga mwĩrĩ ũkwĩra ndũrenda irio ingĩ? Okay, sphincter ĩyo ndĩhingaga kĩndũ gĩa kũmerũka. Ĩhingaga kĩndũ gĩa kwambata. Nĩkĩo tũrauga ĩna principle ĩyo ya inward, gũcoka na gũikũrũka na kĩanda kana kũingĩra na thĩiniĩ, na ndĩngĩcokia na rũgongo. O ta ũrĩa nĩ kũrĩ ciĩga nyingĩ mũno cia mwĩrĩ cikoragwo na principle ta ĩyo, ta mũmero. Nĩkĩo wona mũndũ agĩtahĩka nĩ aiguaga ruo, tondũ ũra force mũmero wĩke atĩa, wĩke ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa sphincter ĩno. Ĩyo ĩngĩ nĩ sphincter cia njĩra ya kĩoro, nacio ciothe cirorete na nja. Ũguo wacoka na thĩiniĩ kana wacokia kĩndũ kĩngĩ njĩra-inĩ yakĩo na thĩiniĩ, nĩ ĩrehaga inflammation kana kũroruha. Ndacoka ndakwĩra kĩndũ gĩkĩ kĩngĩrehe, ndakwĩra ũhoro wa H pylori bacteria, na ndiĩ kana nĩ ũramenya, Njoroge, atĩrĩrĩ, H pylori bacteria thaa ici, tondũ andũ nĩ marauga nĩ ingĩhĩte ĩ, kwĩ angĩ marauga nĩ makoragwo na thĩna na mathimwo H pylori ndĩroneka. "Ndagĩtarĩ, niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ mũingĩ biũ, na niĩ niĩ ndarĩ na H pylori na ngĩthondekwo, na thĩna wakwa ũrĩ oho na ndĩra na ndĩroneka." Kĩrĩa kĩratũma H pylori kaingĩ thaa ici ĩkorwo ĩkuo kana ĩkorwo ĩkĩoneka mũno nĩ tondũ wa awareness. Hau nĩ Andũ nĩ andũ nĩ manjĩtie kwa mĩarĩrĩria, tene ndĩaragĩrĩrio. Ndĩaragĩrĩrio. Secondly, inoyagwo nĩ kũheo ngerenwa ciothe ciĩgiĩ ũhoro ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwatũrehe haha tuoka twatarĩria cũcũ rĩ, cũcũ anyita, "Hĩ, hena gabacteria ndĩraiguire karetwo gapairora ĩ, gapairori gaka nĩ kara akathiĩ tamba ũthime gapairori, ndagĩtarĩ araugire." Nĩguo cũcũ mathiaga makera ndagĩtarĩ, "He gapairori ndagĩtarĩ arauga TV-inĩ, ta nĩ thimĩrwo ko." Nĩ tondũ wa information ĩyo menayo ĩ, ndagĩtarĩ ndaramera nĩ tũgunyũ tuoneka, rĩu nĩ arahota kũmera nĩ bacteria ĩtagwo fulani. Nayo H pylori, nyambe ngũri, tondũ tũraria o mĩrimũ ya nda, na H pylori nĩ bacteria ĩ nda rĩ, ona mũndũ aranyua kiti na ndĩrathira, kaĩhana atĩa? Haya, ũrĩa ĩreka ĩ, ti atĩ nĩ gũthira ĩtathiraga. Hĩndĩ ĩrĩa wanyua triple therapy, triple therapy ĩkoragwo nĩ kit. Ĩkoragwo na antibiotic igĩrĩ na antacid. Hĩndĩ ĩrĩa wamĩnyua rĩ, wĩra wa antibiotic ici nĩ kũnina, nĩ kũraga bacteria ĩrĩa, na wĩra wa antacid nĩ kũ inhibit ũrĩa mwĩrĩ waku ũraruta acid. So kwa kahinda kau wanyua ĩ, mũndũ nĩ aiguaga, nĩ aigua wega. No ũmenye predisposing factors kana maũndũ marĩa maragũtwaragĩra hatĩka-inĩ ya kũgĩa H pylori ndũnameheria. Ũguo we ũrĩ o hatĩka-inĩ ya gwĩka atĩa, ya kũrika recurring na recurrence yayo ĩho. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa wanyua antacid, ũndũ ũngĩ nayo acid ĩyo nĩ ĩrakũgirĩrĩria kũgĩa bacteria njũru. Hĩndĩ ĩrĩa wanyua antacid rĩ, cikahoreria acid ĩrĩa, ĩgatuĩka nĩ yatuĩka diluted. Yatuĩka diluted rĩ, ndĩrĩũragaga tũbacteria tũrĩa tũroka. Ũmenye mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũngĩgakinya nĩ kũhe H pylori, mwĩrĩ ũkoragwo ũhũranĩte ka bacteria kau ũkaremwo nĩ kũingĩha, ĩingĩhaga gũkĩra acid yaku, ĩkaruta enzymes icio nyingĩ makĩria, ĩkahota kũ neutralize acid. Ũguo mũndũ ũcio arauga H pylori yake nĩ ĩraikara ĩgĩcokagĩra, ndĩthiraga ĩ, nĩ tondũ wa kũnyua antacid kahinda kanene, akanina acid ĩyo ĩtagwo hydrochloric acid thĩinĩ wa nda yake. Ũguo ndarĩ na thigari kana ndarĩ na indo iria cia kũmũgitĩra kĩndũ kĩũru gĩoka thĩinĩ wa nda yake, na acio nĩo mararemwo nginya nĩ gũ-tolerate, kũ-digest, ona to kũ-digest ka bacteria, tondũ kagũrũ kaingĩre nda ka-digestwo nĩ acid ĩrĩa, gatige gũtuĩka mũrimũ. Noguo ona mũndũ ũcio akũgĩa na thĩna wa intolerance, nĩho ũiguaga ena gluten intolerance, nĩho ũiguaga ena intolerance ya lactose intolerance, ena intolerance ya tũindo tũingĩ mũno thĩinĩ wa nda yake, tondũ enzyme cia gũteithia digestion citirĩ ho, nĩ cininĩtwo nĩ antacid iria twanyua kahinda kanene. Njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene, Ngeco, thiĩ message-inĩ na nginya YouTube channel na harĩa hothe mũndũ arandĩkĩra ndũmĩrĩri yake, nĩgetha ngũrie ciũria iria andũ maroria ndagĩka ici 10 itigarĩte. Mimi naumangwa na tumbo na hata nikikunywa dawa hainisaidii, shida ni gani? Ũndanatwĩra nĩ nderĩ kwĩra. Haya, aingĩ makĩaria tumbo maragia ũhoro wa gĩtathira, maragia ũhoro wa this part na haha rũgongo. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ aturwo nĩ nda rĩ, nĩ gũcũnũka. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa bacteria ĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa wagĩa acid nyingĩ, lining ya nda kana rũa rwaku rwa nda rũmwe rĩ, rũkoragwo rũcũnũkĩte, ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo gastritis. Gastritis, andũ mamenye, ti gas. Andũ maugaga atĩ, "Hey, ndagĩtarĩ, ndĩna gastritis ĩ." Ĩ, tondũ gas ĩyo kana kũimba nda rĩ, nĩ ndariri imwe cia gastritis, na nĩkĩo kĩratũma wĩigue ruo nda rĩngĩ wahũta kana warĩa. Na kaingĩ andũ maiguaga ruo rũcinĩ 11, kuma thaa 9 nginya 11, andũ maturagwo nĩ nda, tondũ hĩndĩ ĩyo digestion yathira. Ũguo rĩu nda yake ndĩrĩ kĩndũ, yatigarwo ĩ njonoku na kwĩna acid. Ũguo kĩndũ kĩa aguo nĩ gwĩka, aguo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo OGD, twambe tũrore kana ena gastritis, nĩgetha okorwo kwĩna gastritis arigitwo. Na treatment ya gastritis, andũ anyite, hĩndĩ ya gastritis yathondekwo yathira ĩ, ndĩthondekagwo na PPIs kana antacid. Antacid ũrĩa ciĩkaga nĩ kũnyihanyihia acid, ũguo kĩronda kĩu kana gũcũnũka kũu kũrĩ o hau. Ũguo nĩ kũnyua ndawa cia gastritis, from there ũnyue ndawa cia gũcokereria kĩmira kana lining ĩyo yaku ya nda, nĩgetha nda yaku ĩkorwo ĩ well equipped na ĩkorwo ĩ well armed, nĩgetha ĩhote kũdeal na mathĩna marĩa mekorwo thĩinĩ wa nda. Haya, thĩna wa kũruruma nda, nda kũruruma. Kuruma andũ aingĩ maugaga nĩ mĩnyoo, atĩ akagamba nyurunyuru na kũu thĩinĩ. Andũ aingĩ meciragia nĩ mĩrũ, no ndĩkoragwo ĩ mĩnyoo, nĩ rĩera rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa mara, gut, kana rĩ gatagatĩ ka mara na mũtura, space cia gas kũu thĩinĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa boil kana kĩoro kĩauma part ĩmwe gĩathiĩ part ĩno ĩngĩ, rĩera rĩu rĩ hau rĩambataga na rũgongo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa process yathiĩ na mbere, na mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩte kĩndũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda theri, nĩ rĩera rĩkoragwo rĩ rĩingĩ mũno. Rĩngĩ no tũraria ũguo, no tũrameria rĩera rĩingĩ mũno. Rĩera rĩu tũrameria rĩgũthiĩ rĩ occupy space. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmeria rĩngĩ mata kana rĩngĩ twĩthiĩ ũrĩa tũirio tũnini kana ũnyue maĩ, ũrĩiguaga na kũu nda magamba nyuru nyuru nyuru, tondũ space icio ciothe cirathiĩ ciambatĩte na rũgongo. Haya, hena ũndũ ũrandigithia. Mũndũ anjĩra, Ngeco, he ũndũ ũrandigithia ingĩ mũkonyo-inĩ wakwa rĩ. Ũyũ nĩ mũtumia, he irima ingĩhũna haha hacomokaga ta mbaruni. Ũcio nĩ thĩna ũrĩkũ? Umbilical hernia. Atĩ nona haha ũguo he irima, atĩ ingĩhũna rĩ, hagacomoka ta mbaruni. Ĩtagwo umbilical hernia. Umbilical hernia nĩ kuga atĩrĩ, rũa rwa nda rĩ, rwa thĩinĩ rĩ, rũkoragwo na lining. Lining ici ĩ nĩ gũterũkaga kana rũgakeũka kana muscle cigatuĩka loose, na tondũ ti rũa rũmwe rwĩho, nĩ ta nĩ tũmarũa twĩrĩ ga thĩinĩ gatarũka ĩ, mara mokaga makaingĩra space ĩno ĩngĩ magatindĩka. Ndiũĩ kana wanathĩnja mbũri, ũtanamba kwambũrania wega ũgakora mara mothe nĩ macokanĩrĩire, wahutia hamwe mara magacomoka nja. The same case applies hĩndĩ ĩrĩa kwĩna hernia. Hernia nĩ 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 gakothi gakoragwo gatarũkĩte kana gagakeuka, gagatũma mara moke na haha. Ũkaigua mũndũ ũcio atĩ, "Ndagĩtarĩ, niĩ ingĩtheka haimbaga, ingĩhũna haimbaga, ingĩka kaũndũ karekĩra pressure thĩinĩ wa nda nĩ haimbaga." Na hernia nĩ nyingĩ, nĩ andũ mena genital hernia iria cigĩaga thĩinĩ wa scrotum, atĩ mwana ũcio ona kana gakĩrĩra kona nĩ haimba, ũkona gagagĩtheka nĩ haimba, kahũna nĩ haimba. Ĩcio ĩngĩ nayo nĩ hernia teno, no hernia teno nĩ muscles. By the way, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa njega. Hernia ĩyo ĩ haha rĩ, no teno atĩ Kĩrĩa kĩ haha thĩinĩ nĩ kĩetha space kĩa rũgo mwena ũrĩa gĩtagwo nĩ gũkorwo kĩrĩ. Ũguo ũngĩrĩa ũhũne haha ĩgatindĩka hakaimba, ũngĩtheka hakaimba. Rĩu ĩyo nĩ ĩkoragwo nĩ ĩkoragwo kĩndũ gĩtagwo herniotomy. Herniotomy nĩ surgery ĩteithagĩrĩria gũthiĩ gũthinga hau ũguo. No ĩno ya haha rũgongo, ĩno ya haha ĩtagwo hiatus hernia, to nginya mũndũ eke ũrĩa, to nginya mũndũ athĩnjwo. Ũngĩhota, hena njĩra ciĩkuo ũngĩhota ĩno nĩ ĩcokagio practically, na ciacoka haha thĩinĩ ũgacoka ũkaheo exercise ũrĩkaga, muscle cigacokana, na hena treatment, hena ndawa mũndũ anyuaga na macio ciacokana wega, na mũndũ ũcio agatiga ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa, wa kũrũngũrĩrwo. Haya, ĩhaha rĩrĩ ũrarĩa na ndũrahũna nĩ thĩna? Okay, kũrĩa na ndũrahũna he maũndũ merĩ. Ũraigua ndũraigania irio, ũrenda gũtinda ũkĩrĩa. Kwĩna andũ makoragwo na disorder ĩtagwo bulimia nervosa. Bulimia nervosa nĩ it's an eating disorder ya gũkorwo atĩ wĩna bata, wĩna wendi wa gũikara ũkĩrĩaga. Kwĩna andũ marĩanagia, cikoragwo ci disorder maita merĩ, hena anorexia, hena bulimia. Anorexia nĩ gwĩtigĩra irio ũguo nĩ that one is a disorder. Ũcio nĩ thĩna wa meciria, ũcio nĩ thĩna ũkoragwo thĩinĩ wa meciria, na nĩ thĩna wa tuga nĩ medical conditions, nĩ thĩna wa kuonera ndagĩtarĩ nĩgetha ũ advise, nĩgetha ũheo treatment ĩrĩa yagĩrĩire. Otherwise ũngĩona nĩ ũrarĩa makĩria, nĩ eating disorder. Hena kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio, mũndũ gũthi kĩoro kĩnene, wathi kĩoro kĩnene ũkaigua nĩ ũikarire mũno no ndũraigua ta wa ta gĩathira. Ta gĩathira. Mathĩna ma kĩoro, Njoroge, otaguo ndwĩte ngwĩrĩte, gũtirĩ ũndũ mũndũ aiguaga wega aiganĩire to thiĩte kĩoro, na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokeria nginya Ngai ngatho wathiĩ kĩoro kĩega, tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera thaa ici ũmũthĩ makwĩra, "Ndagĩtarĩ, ndĩna wiki ĩmwe itarĩ ndathi kĩoro, niĩ thiaga koro kanini kaigana tarĩ ka mwana." Kwĩ makwĩra kangĩ, "Niĩ ndagĩtarĩ thiaga gaceke." Kwĩ angĩ makwĩra, "Ndagĩtarĩ, ndathi no gas yumaga." Kwĩna mathĩna mũno maingĩ ma kĩoro, na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe thĩna wa kĩoro wanjagĩrĩra thĩna wa digestion. Indigestion it's a major issue ona gũkĩra mathĩna maya mangĩ twaragĩrĩria mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩndũ kĩarema gũthĩĩka na ihenya, gĩikaraga mũno, na gĩikara mũno gĩathiĩ thĩinĩ wa mũtura, absorption ya maĩ macio ĩkoywo mũno, kĩoro gĩkoma kana gĩgatuĩka gũkagĩa na fecal impactions, kana kĩoro gĩkahata kana gĩgakoma kũu. Ũgakora mũndũ auga, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndakũhe ũguo wĩkirĩte ũguo, niĩ ndirĩte gũthi kĩoro. Ndagĩtarĩ, niĩ ndĩte wiki na niĩ ndĩrathi kĩoro. Ndagĩtarĩ, niĩ thiaga koro kanini, thiaga koro ta ka mwana." Kwĩ andũ maiguaga nginya ruo mahĩkwo nĩ kĩoro. Kwĩ ndagĩtarĩ, njiguaga kĩoro gĩakwa ta kĩ haha mũgongo. Ona kwĩ maiguaga ta marakĩigua haha mũgongo-inĩ, kĩ haha mũgongo, no athi kĩoro akaigua nĩ ahona. Atũraga kwĩ matũragwo nĩ haha kĩoro, nĩ haha nda ya kĩanda. Andũ magĩaga kĩndũ gĩtagwo ulcerative colitis, nĩ gũcũnũka thĩinĩ wa colon, magakorwo ta mena ta kwĩna kĩronda thĩinĩ wa mũtura. Na mũndũ agĩa mathĩna macio, hau nĩ nyendaga kwĩra mũndũ na njĩra njega, ũngĩigua nĩ ũraturwo nĩ nda ya kĩanda hĩndĩ ĩrĩa wahĩkwo nĩ kĩoro kana mũgongo, na nĩ wathi kĩoro kĩna thakame, kĩoro kĩna kĩmira, that is a cause to worry. Wagwo nĩ kwanjĩrĩria kũmaka, na wagwo nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha twĩke kĩndũ colonoscopy, nĩgetha twanjie kũrora atĩrĩrĩ, tondũ ndiũĩ kana nĩ ũrorete, Njoroge, ũkona mathĩna ma colon cancer na mathĩna ma esophageal cancer nĩ maingĩhĩte na njĩra nene mũno, cancer cia mũmero na cancer cia njĩra ya kĩoro. Ũguo mũndũ ũcio wĩna thĩna ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ na ihenya, athiĩ amenyeke thĩna nĩ kĩ, na ĩkorwo na bado ũcio acio magĩrĩirwo nĩ kĩoro bado magĩaga tũnyamũ twĩtagwo hemorrhoids. Na thikũ ici kwanja tũrigitagwo, tũtirĩ maũndũ maingĩ, hemorrhoids o nginya cithiĩ cikarutwo. Na nĩ ngwendaga gũcoka haha rũgongo nyingĩ, haha mũmero-inĩ, Njoroge, he kaũndũ tũgwetaga ka clearing the throat all the time, eh? He kĩndũ gĩtagwo esophagitis. O ũguo nĩ tondũ wa kũrũngũrĩrwo mũno, mũmero waku nĩ ũhĩaga, na wahĩa nĩ gũcũnũka, ũhuana ta wacũnũka ũguo, ũkagĩa gakorora, kũigua gũkorora. Kwĩ arĩa makoraga nginya ũtukũ, aigua ta araremwo nginya nĩ kũhihia, kũigua agĩturwo nĩ gĩthũri, kũigua atena pneumonia, kũrĩagwo nĩ mũtwe, kũigua atĩ maũndũ atĩ ona irio arĩa aigua ta ciaregera mũmero-inĩ wake. Ningĩ kwĩna andũ maragĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo oral thrush. Hena candidiasis ĩgĩraga mũmero, na ndiũĩ kana nĩ ndakũgwetera wa candidiasis ĩyo. Hena fungal ĩtagwo Candida albicans. Fungal ĩno ĩ no ĩrĩa ĩgĩaga atumia njĩra-inĩ cia ũciari, na rĩu nĩ ĩkinyaga handũ na ĩkagĩa thĩinĩ wa rũrĩmĩ, ũkona mũndũ ahuana tarĩ ria ya white rũrĩmĩ-inĩ rwake, na nĩ yũkaga ĩgoka nginya thĩinĩ wa part ĩno. Mũndũ ũcio arĩiguaga mathĩna maingĩ. Thĩna wa mbere arĩiguaga kũigua ta angĩenda gũikia kanyamũ ga hau thĩinĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ, kũigua irio ta ciraregera haha. Kĩndũ gĩa gatatũ, kũnunga kanua. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũikara akĩgĩa tonsillitis, kaigua ngaĩ ikara. "Ndagĩtarĩ, ngaĩ yakwa ikara niĩ ngĩgĩa ngaĩ, ndimenyaga thĩna ũkoragwo ũrĩkũ." Acio angĩ nĩ maiguaga irio ciarĩa cikaregera mũmero. Ũguo nĩ wega mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũranjĩrĩria kũrigita tũmaũndũ tũtũ twanda tũingĩ, nĩtuo tũragia maũndũ ona ũiguaga stiffness ngingo-inĩ, ũkaigua mĩnoga, nginya mũtwe. Ũkaigua mũtwe, ũkaigua thiũrũra, ũkaigua na haha kĩanda-inĩ togoraire ũgĩkua mĩrigo. Tũmaũndũ tũingĩ tũu tũiguaga tũingĩ ũkoragwo tumĩte o nda, no nĩ tũkinyaga handũ tũgatuĩka chronic, tũkanji kũrefer pain kũndũ kũngĩ gũtarĩ thĩinĩ wa gĩtathi. Ũkaigua mũndũ akwĩra, "Ndagĩtarĩ, ngoro yakwa nĩ ĩrahũra mũno. Ndagĩtarĩ, niĩ nĩ ndĩ asthma, no thikũ ici yakwa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gas ĩ igũrũ rĩ, nĩguo asthma ĩnyitaga." Nĩ kũrĩ asthma triggered nĩ gas. Ũguo nĩ ũrĩkoraga nĩ tondũ wa gũikara ũkĩhĩaga, icio attack nĩ cirĩkũnyitaga, palpitations kana ngoro kũhũra mũno, tũmaũndũ tũingĩ mũno twĩrirĩte. Na nĩ tũrakora ũngĩtũra ũrigitaga gastritis Na ndũratigĩrĩra no address maũndũ marĩa mokanagia nayo ta indigestion, intolerance, malabsorption, acid reflux, hiatus hernia, constipation na tũmaũndũ tũngĩ tũgĩaga thĩinĩ na gũkenda. No nginya hĩndĩ ĩrĩa address maũndũ macio, okorwo mũndũ ũcio nĩ ararĩo nĩ nda, nĩ ararũngũrĩrwo, nĩ araimba nda, nĩ gastritis na kĩ kĩngĩ, na rĩngĩ indigestion, tondũ gastritis tiyo ĩtũmaga mũndũ aimbe nda. Mũndũ aimba nda tondũ wa indigestion kana kĩtagwo dyspepsia. Mũndũ arũngũragĩrwo tondũ wa kĩndũ kĩu tweta kĩrĩa acid reflux na nyamũ ĩyo ĩtwo hiatus hernia. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira, no kabda wethe karanjĩra ĩra ndahonire kũharwo, nĩokĩte gũgũcaria. Ĩ, nĩokĩte. Ndakĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra he namba ya ndagĩtarĩ, nĩ ngirwo mũno nĩ kũharwo nĩ gũcira. Mathaa maitũ nĩ mathira na Kamau na ndigwĩtĩkĩra ũrie kĩũria tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Mathaa maitũ maya nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ rĩ, tũhe namba tu yaku ya thimũ tu, o namba tu peke yake, just the number. Okay, namba yakwa ya tondũ nĩ thimũ gwĩtio etio haha mũno na mathaa maitũ nĩ mathira. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10, 0718 10 10 10, na mũngĩenda ũkaga kũnyita nayo no ahũre na 0721 20 40 33, 0721 20 40 33. Ngatũkũrĩa maũndũ macio na nĩngatinda Eldoret mũthenya wa rũciũ. Eh, Ĩ, ndĩna Eldoret. Ndĩna medical camp kũu rũciũ. Eh, ah, very good. Thank you. Tuma na mũndũ gwĩtwo Ngesho, Ngesho Wambui nĩ clinical officer kana nĩ mũrigitani, na tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda. Tũtigũte gũcokia ciũria ciothe haha, nĩkĩo wĩragwo ũgathiĩ ũkaranĩria na ndagĩtarĩ waku nĩgetha rĩu nĩwanjia kũmenya thĩna waku harĩa ũragũturĩra rĩ nĩ ha, na nĩ ũkũhota gũtarĩria ndagĩtarĩ wega. Nĩkĩo tũkũrehagĩra marĩgĩtarĩ. Ũhoro wa marĩgĩtarĩ ndũgũthirĩra haha tondũ tabarĩra ya kĩmũrĩro mũthenya wa ũmũthĩ mekorwo makĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Aihũra na timu ya kĩmũrĩ mekorwo magĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ. Reke ndĩkĩrie hau kama wĩgiĩ ũhoro nĩ tondũ ũrĩa mũndũ ũrũgamĩte nĩ ũkoragwo akiuga ũhoro. Niĩ tuonane mũthenya wa rũciũ tabarĩra ĩno rũcinĩ. Mũndũ ũrũgamĩte nĩe sema. Asante sana wananchi. Thank you.